Ciikaro o giothe kiarikia gwakwo gutire mundu utangiririria kigeme na njira ta ino. Uyu niguo wira uria urutagwo ni Samuel Kamau uria niwe murugamiriri wa kambuni ya Kingship Builders kuria ambagiriria kugemia nyumba kuma o kompyuta-ini yake undu ugitigirira gutire mahitia mahanika hindi ya wira. Interior design kana ugemia wa nyumba ni scope nene muno, na scope ino ikoragwo na uhoro wa uria space yo egubangwo, niri na uria matawa meku uria lighting cigwikwo, ko ni thitima tukuhuthira bulb cihana atia, oko ni thingo tukuhaka marangi mahana atia, oko ni indo ta curtain tugwikira curtain cihana atia. Kamau agatariria uria kinyanagiria wira urakenia mwene nyumba. Tuingiraga nyumba yaku tukoya ithimo, tuya ithimo tugatwara nyumba ino thiini wa macini citu cia computer, twacitwara tukajia kugemia thiini wa computer, na twarikia kugemia thiini wa computer tukagea na muthenya uria tuguka gukuonia uria nyumba yaku ikuhana, na nigetha twakuonia nyumba yaku ikuhana ri ucokaga uka approve, wahetukia tugagwikira mathabu ma kindu kiu uria gigukosti. Thengia ya nyumba cia uikaro riu Kamau agemagia nginyagia makanitha umuthi akihuthira marangi na matawa manyuguku o wega mugaro na hau kabere riria macuka mahuthikaga. Ni nyenaga uhoro wa itambaya uri uhoro ingiuga ni mambo kitambo, tondu okorwo ni itambaya ta ici wahota gukorwo haria uria cigite ona ni ciranyita rukungu ruingi muno, koguo gakoragwo na wira wa gutinda ugicithambia ukiruta, na maita maingi ona uria ciikiragwo itambaya ici ciikiragwo cina pattern. Na to marangi o mothe mahakagwo handu o hothe. Ni wega mundu amenye ni kuri marangi maria mahakagwo nyumba ya guikara nio twitaga sitting room, ni kuri marangi ma bedroom, na ni kuri marangi ma kitchen. Ni gukorwo marangi macio no uhakirwo rangi ugutuma ona umite wira wi munogu uthio na mbere kunoga meciria, tondu rangi uria hakiirwo nyumba na uria rangi ucio uratwarana na matawa maria me thiini wa nyumba yaku magakunogia. Uri wira utauria ungi Kamau uria ni muonjoria munini agatariria faida ya wira uyu ti njuru kwa ihinda riri makiria kumana na uria Akenya marathi na mbere na kuhimbiria kothi yake kuria kaingi tigagirira mahitia matinahanika. Okorwo ni wira wa gypsum ni hari mafundi ma gypsum, okorwo ni wira wa gwikira tiles ni twina mafundi ma tiles, okorwo ni wira wa kuhaka marangi ni twina mafundi maria moi kuhaka rangi. Kwa ihinda riri Kamau akinyagira ene nyumba wabici na kana makanitha kuhitukira njira cia kiiriu ta Facebook na Instagram. Handu-ini ha metha onjoria ya Kameme TV, ritwa riakwa ni Bataru wa Mwagi.